You love them back? Yes. Oh yeah. Eu neko ruta wira. Neko ruta wira leo. Neko shava wira. Yes. Na wiki eno ri. Friday ndirona tanga gutwara Nyeri. Nyeri ngeke atia? Ha? No banga thabari. Ambia kuhura nguo. Korone wewe huragira nguo. Friday eno eguka. Friday eno eguka ngai atukinyanĩria. No tumakore. See like we are gonna land in Nyeri. So Nyeri no ko kwena ya trip no turoge. Ona hau na haroka wega. Ona ndenda riri. Tweke practice nene ya Nyeri. No turoge na gatege. Niguo tutikana korwo twina jet lag tugithia Mombasa. Si tora ne oguo tuguthuke no tumenyere tuguthuke na Mombasa ona ndege ona tuke ndake menya no hinya riu no hinya oya na te ya dike soja muno nie karigwa atiriri riu uyu hi ni akaroka tondu ireka kunjariria kuma twatigana muthenya nie ndagukirire tondu wa riri Saturday Friday no tuinukire turia cerere muno na tugikana muno ni undu wa gucemania na mafans Saturday tukiroka gutwara kuria ndakericukwo akaracerie Neri kuria Bongo na Ikuru kuria pipeline na ndirakwira ni aratwaritwo ni andu ingi muno Nairobi yothe rakiri kuria riu waregire kuhe wira ucio nduike ta MC niki ni ndonire ni ugututanga muno na tugithii na Manyari tondu rimwe wahota gutuhuka na gutinda giatha kuria ngeke atia kuigua ati riu emika yaku anganite kiritio kume andu turare na Manyari International Band haya ginya band yake atoinira Manyari ni mugima Iku MC ya ndwini ndathiruga ari Manyari ndongiringithania na Gathuki Manyari sawa marugaine tamacio ri ona atakire we kihenjo riku wajongwa ko kwaria tena niguo twanjiriria wega ri ko kwaria tena Manyari reke njuge kwaria horo ria we wa ma he did a very nice job ndwini mwanake Manyari sounds sound ina bea ndirangorota thank you so much Manyari ni agemirie igongona riu ria kuria on behalf of Kuria tugagicokia ngatho ari othe manyitirire kuria na ari matahotire guthie no tokorwo ni maikirio wa gatu kuria mumenda guthie ugakora ati atumia one mageire ciana ta Jemo Space Lounge Jemo Space Lounge acokeire kikope atiriri no wageire mwana ni Jemo kana mutumia wa Jemo no Jemo akinyongo hando hau ri tirarega ni hega no riu ri we akiuma niguo athie agarukire njira ri ndamenyaga mutumia ni araheo mwana ungicina maguta atia ukinya kuria kikope ucoke nita kuga atiriri ni oragira kiundu kiu tuga Jemo na chemical na chemical karamugia muno na chemical karamugia muno chemical very serious na niko getagwo triple night triple night H2 yes ko ne kuga child care daddy no way Oja botone ndangigetaitheka tukimwira congratulations tondu no agicokire tukimurugamirira aria mo mari na maruga maingi aria mo mokire macereirwo muno ta Joseph Masarubu ucio na ndari wa guka ucio ni thoni ndo nake atuiri athirirwo magongona na ndathiaga mena Benwan no magikinyire ni mekora ndikuria ndiratumwo ngeithi nyingi muno ni mami wa kuria oimete ona kuria jikaze na kuria kwa maji riu ni rika ria kwa riu nyina ri to ni kwaria tutaragia ri twagetuire nao na guku voi aya ino akuria ndagia tumicongo ni andu njui ona kuria mwenyewe ri areretwo ni tumicongo kamishogo gashoretwo kanyabuco kajirafu gagacongo mama whiskey bana makoigirira ni makoigirira kuma hau ri muthuri wa murata waku wetagwo Devi wa 7D ari kau na mutumia wake Devi ni okire ni ikaigwa hana gatia mwena ucio wa Nyaikuru yes Devi wa 7D ni okire kimeria Bongo hunyo agiukana nau na mutumia wake ni ari ni
Aneke behave gatatari. Mundu ni kurugarugara. Ngerega gukoracia thubukia. Acha mundu ngijikarete na mutumia. Tigutinda kurugaruga uguo ni wana hau no wana hau. Guti mundu atarageithia. Ngeithi kaisi na thina. Ora ndauga horo wa ngeithi. Guti mundu atarageithia nginya unginya. No wira wake no nginya geithanie taru no nginya geithi customer haria 7D. Oh iya. Ogakora riu customer nacio ni cia mithemba. Na ngaucia ni ndira mukua uru. Ndu kuringana na wira waku ri no nginya geithia andu. Tau taru we. Ni twathime githi no nginya ngageithania. No gwe kundu wageithanagia ngahiukirwo. Niki? Ukamatia. Kumatia kwihoga uyu ri. Ora cio akire mwega. Ni gwathire wega. Ore makinyitirire kuya congratulations. Na ngicoka hwaini. Hayo na mutumia wa gitawa ri kou. Mutumia wa gitawa. Ni gitawa Kiambu Road. Gitawa Ting'ang'a. Mutina ke boti ake boekire. Otie boekire kwari kundu kwega muno wa Mugambi. Ni wa kiama riu kiu. Na ni amaingirire nyumba. Wa Mugambi. Ni amaingirire nyumba. Ni wacera wa Ngogo wa Roco. Wa na thuri. We hauja ugicuthiriria ri maingatirwo maigana kuma nyumba makaigatwo nja magatomwo marigo-ini. Reke njuge mateikarire to maingira nyumba thinacara ri marikagia kindu thainya. Basi aracia ni ngamu ungiona muikario ri ni utinda mugithogorana ndiniria ungiona guikaritwo ezire kuria ndabangite wega ni kuringiririo no horo-ini wa kuhuna ni twahunire George aturugeire ona ndirakeigua erie nyama ucuru mandathi ni ndire ndathiro racio rari yo thamaki na chipo. Can you imagine? Na mucere wina tubebe turia twa yero ni njira koni ndira komwarire kuria arabona gwathire atiriri ono twika no micere ona withiri ba uta kuiko kindu kiratigarire arire cio reke ngwire ona ngeigua ri mbeca iria mwarire ri icio twari acebecebe kuu uguo iria mwariaga fish fingers ona twika no kuigua ndiraigua ciari nyingi gukira iria mwaracirie no tondu ndiwe wega ri Tondu ndiwe wega ri keciume nene. No mukire irio cia 180 mucoke mutimura cia 19. Oh my God. Na tungateria ria matungatire kuu ni watoranĩirie njamba cia ita